Gathoni wanjihia mwena Harun mwena ucio wa studio ngamwamukira na njira njega muno makiria na umuthi tukirongoreria uhoro wigie mathomo na makiria muno hindi no kuraingirwo thiini wa grade ya 10 ni gukoretwo na ndereti ikoretwo ikiambiririo na makiria muno ni ateti egie hihi agikorwo atongoria a mwena umwe matikoretwo makiagirithia kana kugacirithia miako na irathi ya kundu kuu kwao nacio ciana cia miene iyo ciagirirwo guthomera o kuu na gugagituika hihi gitaru giki gia gatagati wa bururi kia gukorwo gikihinyiririka amu nikio gikoretwo gikigacirithia irathi ciakuo makiria no gwenda kuigwa kuma kwi mubunge wa guku Maragwa twi mwena wa Gikomora njigwe hihi kuringana nawe no ukorwo kinyita baru riendekithia tari riria o arutwo mathomere kwao. Nĩ ngatho muno ona itanaingĩrĩra ndereti nĩ wega kuga umuthenya wa umuthi tugukite area ĩno ya Gikomora nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa gũtũrĩkĩria kilomita 7 ciratigarĩte gwĩkĩra rami na andũ aya makĩrĩ akenu na tũgakiuga thirikari no ĩraruta wĩra tukwenda kwĩrorera wĩra siasa nĩ 2027 tondu Wanjiku atucagurire nigetha tukanonania niki twamukinyirithia uhoro-ini wigie development gicagira debate ino ni gwenda kuga ni wega andu marore na miaramano tutie gukunderia meciria ati makuga ati o mwana no muhaka ngeikaro hau na ngikorwo ni tugukiuga guo tita gukiuga na thibitari twathie wathie wakora ndagitari uri uraguthondeka tu wakwanyu ukarega guthondekwo tondu ti wa kwanyu ingiuga ithuothe tuikare turi Kenyans nigetha tuhote kuonana mundu ni mukenya tori ungi na kwoguo ciana tuthondeke macukuru nigetha mothe mage na infrastructure yagireire tucoke tu request nayo thirikari itikirie ku elevate kana ku upgrade thukuru nyingi to national level taru no nyende kuga no njokerie thirikari ngatho tondu ndina cukuru wakwa wa constituency ya Maragwa wa Kamahuha Girls cukuru wa tene wambiriirio ro 1968 the old garo wa cukuru ucio na ni uraerevetirwo na uratuika national school. Request iria ingikira hari thirikari ni maundu meri wa mbere thukuru nyingi iria ikinyite gikiro kiu ta Kahuhia Girls no tuge onayo yambatirio gikiro gia C1 Mobi Girls ona no yambatirio gikiro gia C1. Ritwa makwa njitagwo Mary Njeri wa Irimũ wa mbere muthenya wa umuthi tugukite gukenera bara ino ya Gikomora tucokerie mweshimiwa witu ngatho twahoyagia muongere matuko maingi na tumucokie ho nigetha maendeleo maria atigitie aturehere to ni aroneka ni mutumia wina ugi mukiru riu kindu kia mbere ingiamba gu support thirikari ingimira yongerere mathukuru mau ma national nigetha muciari ona akihote nginya kumagara kwi mundu uciarirwo guku akarererwo guku ona ndari akinya kaunti ingi no wina mwana ugutwara kaunti ingi ni uguthie na ugae kindu kaunti yo uke nake mwana athomeire kuu ni eguthie acenjanie meciria na ciana cia mwena ucio koguo thirikari itu ni ingimihoya yongerere mathukuru macio onokorwo ti kuraihu ati muciari ekuherage huthira tigiti munene no yongerere mathukuru mau ma national nigetha ciana citu cigie na ugi tondu mwana no athia kore Muikamba athia kore Mubungoma mundu ucio ni mugi nake agae gia guku nake ucio agae kiana ku thengio muno. Ngatho na ni uge wa mubunge wa guku Maragwa Mary Waithira wa Maua o hamwe na muciari ucio ngucokerie mwaro imwe kwemwe kuma guku mwena wa Gikomora Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.